Nĩ thengio mũno Eri ũndũ wa maingĩ nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na rĩu ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo na kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Na ihinda rĩrĩ mathaa nĩ mathiĩte mũno na nduma ĩkirie kũingĩra no ĩndĩ kũrĩ na igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩkĩ. O ta ũrĩa ũrona thutha wakwa meharĩrĩria nĩ gũtirihwo maratiriha meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩtũkinyĩire nĩ atĩ kũrĩ na atongoria a thirikari anene matanyĩtwo gũgakorwo magĩgĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. No ũndũ ũrĩa ũtũgucĩrĩirie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na rĩrĩa nĩ rĩa gũcokia ngatho gũcagũrwo kwa nyarari ĩmwe kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na wĩiguithanio nĩyo NCIC nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na ũcio nĩ ũndũ aikari a kaũntĩ ĩno na makĩria mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makoretwo magetĩĩra. No igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ o rĩa gũkĩrogota mbeca nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mbeca ici nĩ ciahũthĩka gũkũria macukuru na kũrehe tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na Wambũi Nyũtũ na ũrĩa nĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩgetha hihi akorwo agĩtũtarĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩ. Thengio mũno na karibu thĩinĩ wa Njata TV waranĩrie na eroreri aitũ. Twĩre makĩria mũno igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩ rĩa kĩ? Thengio mũno Kanyoro, niĩ njĩtagwo Wambũi wa Nyũtũ, na igongona rĩrĩa twĩnarĩo haha rũciũ nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũhe society kamwanya ga giving back to society. Na tũracokia ngatho tondũ wa appointment ya commission ya National Cohesion and Integration Commission, nĩyo kamĩtĩ ya thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Na njuge atĩ to gũka ndĩa tũroka ndĩa, nĩ tũroka bado kũheana contribution itũ gũteithia mathukuru ma gũkũ. In particular twĩna mathukuru matatũ. Twĩna Ngĩnda Mixed Secondary School ĩrĩa tũgwakĩra a modern computer lab. Twĩna Ihiga-inĩ Primary School ĩrĩa tũgwĩka renovations na tũmĩthondekere modern toilets. Twĩna thukuru ta Gakoigo Primary ĩrĩa nayo onayo tũgwĩka renovations na tũmathondekere water tanks, tũmadonatĩre water tanks. Na to hau tũgũtigĩra, kwĩna ciana tũrũgamagĩrĩra, ciana iria citarĩ na aciari ao matarĩ na ũhoti wa gũthoma. Na tondũ harĩa nginyĩte nginyĩtio nĩ gĩthomo na Ngai kũndeithia, nĩkĩo ndĩreciria atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega kũ nurture young people, gũteithĩrĩria andũ arĩa me haha thutha wakwa nĩgetha nao rũciũ rwao rũgakorwo rwĩ rwega na rwĩ rũthaka. Na nĩkĩo njokanĩrĩirie arata akwa, ngacokanĩrĩria atongoria a thirikari na ngakena mũno tondũ nĩ metĩkĩrĩte na nĩ metĩkĩte mbu ya andũ a Maragwa na nĩ maroka mũthenya wa rũciũ. Hihi no ũtũtarĩrie amwe a atongoria arĩa twĩhokete magakorwo magĩũka gũkũ? Ĩĩ, atongoria nĩ aingĩ mũno mũno mũno, ona ndingĩhota kũmagweta othe, no the chief guest agakorwo e Dr. Fred Matiang'i, ũcio nĩwe minister wa interior, nĩ agakorwo aumagarĩtio nĩ ministers wenzake, CS Macharia, CS Macharia nĩ CS wa barabara na infrastructure, na nĩ agakorwo nawe CS Macharia nĩ mũndũ umĩte gũkũ gwitũ Murang'a, mũndũ twĩtĩagĩra. Nĩ gũgakorwo na CS Sicily Kariũki, nĩwe minister wa maĩ, CS Joe Mucheru, CS Joe Mucheru nĩwe CS wa youth na ICT. Bado nĩ tũgakorwo na PS Wairago, PS Karanja Kibicho, nĩ gũgakorwo na chairman a parastatals, nĩ gũgakorwo na MPs, nĩ gũgakorwo na senators na governors. Ta rĩu governor wa Mwangi wa Iria wa Murang'a, nĩ gũgakorwo na governor Alfred Mutua wa kuma kũrĩa Machakos, na nĩ gũgakorwo na atongoria angĩ aingĩ mũno, MCAs na andũ aingĩ mũno arĩa tũtanyĩte gũka rũciũ, na arata akwa na famĩlĩ yakwa na andũ a kanitha othe nĩ magakorwo gũkũ mũthenya wa rũciũ, tũrĩanĩre, tũkene na tũteithie community ĩno itũ. Ĩĩ. Na mbere ya tũtirihĩte hihi no nyende ũtũtarĩrie thirikari kana mũtongoria wa bũrũri kwĩhokera mbeũ njĩthĩ nini mawĩra, ũndũ ũcio mũrawoya atĩa? Nĩ tũrakena mũno na twambe twĩre mũnene wa bũrũri nĩ tũrakenera na nĩ tũramũ congratulate tondũ nĩ amĩkĩte deliberate efforts kana makinya marĩa aroya nĩ makinya atarĩte wega mũno, akauga youth no nginya amĩhe handũ thirikari-inĩ yake, na tũgakena tondũ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ acagũrire CASs 7. Akĩmahe mawĩra different thirikari-inĩ yake. Na niĩ o hau November last year nĩ araheire wĩra wa tume ya kana kamĩtĩ ya thayũ na ũrũmwe wa bũrũri, nĩyo commission ya NCIC. Na njuge in the history of Kenya, kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi, gũtirĩ gwakorwo na commissioner below mĩaka 30. Koguo he made history, na ngauga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩhokera bũrũri ũyũ andũ anini, tondũ noguo tũthiaga tũthomete ũrĩa rũciũ gũgakorwo gũikarĩte, na noho tũrahota kũnyita ayuthi wenzetu moko na tũkamateithĩrĩria nĩgetha nao ma feel the warmth kana ũndũ ũrĩa mũnene wa bũrũri arageria kũmekĩra. Thengiũ mũno, Eliud. Macio nomo tũgũkorwo twĩ namo kwa ihinda rĩrĩ, no mũthenya wa rũciũ no tũgakĩhũra kambĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra eroreri a Njata TV nĩ makorwo magĩkĩmenya marĩa magakorwo makĩrung'wo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Na handũ-inĩ ha ceceni ya Njata TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo, Maragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ. Njokie mwaro ũyũ kũrĩ we ũrĩ mwena ũcio wa studio.